Nindamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndina thayo wa Mwathani ni amenyereire ngoro yakwa akamihe kirigiriro ki muoyo. Ningenete ni tondu wa ihinda na kanya gaka ithe witu aheanite nigetha tuthie na mbere kwaraniria kiugo kia Ngai. Ira nindirambiriirie urutani uretwo muti wa kumenyithania wega ona uru. Na hindi ria ndiraragia uhoro ucio kana kuringana na kiugo kia Ngai nituronire muti ucio niguo watho. Niki tondu watho ri niguo kiugo kia Ngai thiini wa Aroma 7 kwambiriria 7 ri iraugire atiriri ati thengia watho ri wokire ri ndingiamenyire gucumikira uguo thengia watho wokire ri ndingiahotire kumenya. Ndirakwindira kururire kiugo kumenya tondu watho niguo menyithanagia ati uyu ni wega na uyu ni uru, uyu ni wihia, wihia niki ni uru. Uguo watho ri niguo menyithanagia, na hatari watho ri ndungihota kumenya ati uyu ni wega kana ni uru. So muti uria wari kuria thiini wa Edeni ri wetagwo muti wa kumenyithania wega na uru ri, muti ucio niguo watho guo mwenyewe. Uguo watho ri turakiona atiriri kuma kiambiriria ri kana kihumo kia watho ni Ngai we mwene. Indi Ngai ndendete mundu athamakagirwo ni watho. Ngai endete mundu athamakagirwo ni wega wake, tondu turarorire turona atiriri Ngai hindi iria ombire mundu gwitwo Adamu ri amuigire mugunda-ini no ria ndaugire ni wega wake amuiga mugunda-ini ri kumanagia na hau ni turonire ati Adamu ndari na matua we mwenyewe atuaga ona kungithima ni ekaga wega mbere yo ri tiwe mwenye wathuraga gwika wega ucio no ni Ngai wa muterefaga gwika wega ucio. So hindi yo Ngai amuterefaga ri Ngai ni aturaga amwamuranitie na kuria maciaro ma muti ucio wa kumenyithania wega na uru, ni tondu ni amenyaga muti ucio ri ni kirikaniro kingi. Kirikaniro kiriku? Ni kirikaniro kia watho, tondu angiria muti ucio ri direct ni kuga ni yeheria wega-ini wake nigetha thamakagirwo ni kirikaniro kiria kingi eyeheria kirikaniro-ini kia wega wake. So kiumo kia irikaniro icio cieriri kia watho ona kirikaniro kia wega wa Ngai na nikio kirikaniro kiria kia muoyo ri, kiumo kia irikaniro icio ni Ngai we mwenye. Ona guo watho ri kiumo kia guo no Ngai, no ni atiriri Ngai ndendete tugathamakagirwo ni watho. So hindi iria ndiraragia haria ndirarikiriirie ri turathomire ciugo thiini wa Aroma 3 muhari wa kuma 20 irauga atiriri watho ri ni kumenyithia umenyithanagia atiriri ati ni twiyagia. Uguo watho ri niguo umenyithanagia andu ni meyagia. Uguo ni ta kuga atia? Ni ta kuga atiriri watho ri niguo umenyithanagia uyu ni wega na uyu ni uru, na muti ucio wari thiini wa Edeni ri niguo wetagwo wa kumenyithania wega na uru. Na ndiraria ndirauga atiriri uhoti wa kumenyithania wa kumenyithia mundu ati uyu ni wega kana ni uru ri uhoti ucio wari muti-ini ucio, no tondu Adamu ndarite matunda ma muti ucio ri ni kuga atiriri ndahotete gukorwo amenyete uyu ni wega kana ni uru, na nikio mbere yo ri ataneneana uhoro-ini ucio ri ni Ngai wa muterefaga maundu maria egwika. No Ngai ni akinyire handu akienda mundu uyu riu ethurire angikorwo ni eguthura gutura wega-ini wake ri ature wega-ini wake tondu wa gukorwo ni athurite gutura wega-ini ucio. So ngirikiriria ndirariria uhoro ucio ndirakiuga atiriri watho ri ti wa kwihokwo, na Ngai akineana watho ri ona riria acokire kuneana thutha-ini ri ndaneanaga andu mawihoke. No watho wathoma kiugo kia Ngai ri nikiri na urathi muingi muno urathitwo ukonie Kristo Jesu, ona ningi anabii ni marathite uhoro ukonie Kristo Jesu. Uguo watho ri wabatie kuhuthika o mbere ta kindu kiria gitumenyithagia ati uyu ni wihia no uyu ri uyu niguo wega kana uyu ni uru no gwika uri ni wega. So watho wa kumenyithia ri direct ri kumanagia na hau tondu uria wihokete Kristo Jesu, kumanagia na hau tondu uria wi wega-ini wake ri, kumanagia na hau ri we ri ukaheagwo hinya ni Ngai uria uturaga muoyo wa kuhota kwiyamurania na uru ucio wamenya. Uguo watho ndwari wa kwihokwo, no watho ri
warĩ ũbatie gũtũmenyithagia ũyũ nĩ wega na ũyũ nĩ ũru, no ti tũwĩhoke, nĩ twĩhokage Kristo Jesu, ũcio tũheaga hinya, ũcio tũheaga hinya wa kũhota gwĩka maũndũ marĩa mothe mega o marĩa mathondekirwo nĩ Ngai. So ngĩtwarithia ũhoro ũcio na mbere rĩ, nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Adamu rĩ nĩ kwĩyeheria, ũguo Adamu nĩ kwĩyeheria eyeheririe wega-inĩ wa Ngai, na ti wega-inĩ atamenyete, tondũ nĩoĩ atĩrĩrĩ, nĩoĩ wega wa Ngai ũcio ũrĩa ũtariĩ, maciaro ma wega ũcio wa Ngai nĩoĩ ũrĩa matariĩ. Nĩkĩ? Tondũ kĩambĩrĩria Ngai amũmba rĩ, kĩrĩa kĩambire gũthamakĩra mũndũ ũgwĩtwo Adamu nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũguo wega-inĩ wa Ngai ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩkuo kwarĩ na ũthingu, nĩkuo kwarĩ na gĩkeno, nĩkuo kwarĩ na thayũ. Wega-inĩ wa Ngai rĩ, nĩkuo kwarĩ na muoyo ũrĩa wa tene na tene. Magai macio mothe maumanaga na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, monekaga wega-inĩ wa Ngai. So mũndũ ũgwĩtwo Adamu nĩ amenyete, no ona kũngĩthima Ngai nĩendaga mũndũ ũgwĩtwo Adamu athure kũrima-inĩ wega-inĩ ũcio rĩ, Adamu ndathurire kũrima-inĩ wega-inĩ wa Ngai, nĩ kwĩneana eneanire ũhoro-inĩ wa gũthamakagĩrwo nĩ watho. Nĩkĩ? Tondũ tũronire mũtĩ ũcio wa kũmenyithania wega na ũru rĩ, mũtĩ ũcio guo mwenye nĩ watho. Nĩkĩ? Tondũ watho nĩguo ũmenyithanagia ũyũ nĩ wega na ũyũ nĩ ũru. Ũguo nĩ kuga Adamu hĩndĩ ĩrĩa arĩire maciaro ma mũtĩ ũcio rĩ, nĩ kwĩneana eneanire. Ũguo agĩtiga kumanagia na hau gũthamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, akĩambia kumanagia na hau gũthamakagĩrwo nĩ watho. Ũguo kumanagia na hau Adamu eneanire rĩ, akĩneana hamwe na mũtumia wake rĩ, mũgwĩtwo Hawa rĩ, kumanagia na hau matiacokire gũthamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai rĩngĩ. Nĩkĩ? Tondũ ngwatanĩro ĩrĩa marĩ nayo na Ngai rĩ, ngwatanĩro ĩyo nĩ gũkinya yakinyire mũthia, na kĩrĩa gĩacokire thutha-inĩ gwĩkĩka rĩ, nĩ Ngai wacokire kũmweheria thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩraugire atĩrĩrĩ, atĩ mũgũnda ũcio rĩ nĩ mũgũnda wa wega wa Ngai. Nĩkĩ? Tondũ Kristo okire gũtũcokia wega-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo harĩa mũndũ ambĩrĩirie, tondũ Adamu ambĩrĩirie wega-inĩ wa Ngai agĩcoka akĩehera. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Adamu rĩ akĩyeheria wega-inĩ wa Ngai. Eyeheririe na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ya kwĩneana watho-inĩ. Na reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, arĩ na aria baba, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo wega-inĩ wa Ngai 100%, na mũndũ ũcio no akururanĩtie na maũndũ ma watho. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ agũthamakagĩrwo nĩ watho, tũrĩ agũthamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũguo ndĩrenda kuga nĩ kũrĩ andũ makoragwo wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ nĩ metĩkĩti Kristo, nĩ magwetaga Kristo, na nĩ moĩ atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ wake rĩ nĩ marekeirwo wĩhia. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia ũguo metĩkĩtie rĩ, magakorwo already me wega-inĩ wa Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, ona me wega-inĩ wa Ngai rĩ, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ gĩtina kĩao, mũndũ ũcio gĩtina gĩake rĩ ti wega wa Ngai, gĩtina gĩake nĩ watho. Ũguo nĩ possible ũkorwo wĩ wega-inĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, no gĩtina gĩaku rĩ, kĩrĩa wakĩtwo igũrũ rĩakĩo rĩ nĩ watho. Hĩndĩ ĩrĩa gĩtina gĩaku gĩakorwo nĩ watho rĩ, kĩrĩa wĩkaga rĩ nĩ maũndũ rĩ, wĩciragia maũndũ na ũgataranagia maũndũ na njĩra ya watho, ũgekaga maũndũ na njĩra ya watho, ũkamathagia ũthingu na njĩra ya watho, ũkamathagia gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na njĩra ya watho. No ona wathiĩ mbere ya Ngai ona gũthaithana rĩ, wendaga Ngai akũririkane na gũkinyĩria ũtugi wake nĩ tondũ wa maũndũ marĩa we wĩkĩte. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gĩtina gĩaku nĩ watho, ona kũngĩthima nĩ wĩtĩkĩtie Kristo Jesu. Ũguo no nginyanagia gĩtina kĩrĩa kĩ thĩinĩ witũ kĩa watho rĩ kĩambe gĩtharũrio. Ona tũrĩkĩtie gũka wega-inĩ wa Ngai rĩ, no nginya gĩtina kĩu kĩa watho kĩambe gĩtharũrio. Na gĩtharũragio atĩa? Ti na mahoya, ti na kũruta igongona, gĩtharũragio na kĩ? Na ũndũ wa gũikara thĩ ũrutwo, na ũndũ wa ũrutani,
uria wa Kristo Jesu mwathani witu uria twanagirira tondu twanagirira Kristo niwe tuhunjagia. Haleluya. Uguo ndirenda kuga atiriri gutiri ugwati munene ta mundu ukoragwo ekirikaniro-ini kia watho neki tondu mundu ucio akoragwo ahana ta Adamu. So ndirenda turore atiriri ngithoma kiugo kia Ngai, ndirenda turore atiriri mundu ugwitwa Adamu ri eheririe wega-ini wa Ngai akineana kirikaniro-ini kiria kia watho, akineana kirikaniro-ini kiria kia watho na kumanagia na hau eneanarĩ kumanagia na hau ũguo niho atuĩrĩirwo atĩ nĩ mwĩhia. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wĩhia-rĩ nĩkĩ, kana wĩhia ũrĩa mũndũ ũyũ atuĩrĩirwo naguo rĩ nĩ ũrĩkũ? Wĩhia ũrĩa atuĩrĩirwo naguo nĩ ũrĩkũ? Nĩ gũtharania? Aca. Nĩ kũiya? Aca. Mũndũ ũyũ ndatuĩrĩirwo na ũndũ wa maũndũ macio, na ndetirwo mwĩhia nĩ tondũ wa gũtharania. Etirwo mwĩhia nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kwĩyeheria kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩa muoyo, nĩ tondũ wa kwĩyeheria wega-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩamũtũragia muoyo, kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩamũheaga thayũ ũrĩa wa Ngai, ningĩ akagĩaga na ũthingu, agatũraga muoyo wa tene na tene. So mũndũ ũgwĩtwo Adamu eyeheria-rĩ wega-inĩ ũcio wa Ngai-rĩ kumanagia na hau-rĩ niho atuĩrĩirwo atĩ nĩ mwĩhia. Nĩkĩ? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wĩhia nĩkĩ? Wĩhia nĩkĩ? Tigana na maũndũ macio mangĩ, ndĩrenda gũkuonithia wĩhia nĩkĩ. Wĩhia o mbere-rĩ nĩtũrona mũndũ ũgwĩtwo Adamu thĩinĩ wa kĩambĩrĩria-rĩ, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 3-rĩ kiugo kia Ngai kirauga atiriri Adamu akiria ithathatũ niho ararĩa, marĩkia kũrĩa mena abarĩ mũgwanja-rĩ hau niho marakũrana atĩ menjaga, marakũrana menjaga. Marĩkia gũkũrana menjaga-rĩ nĩguo marathi makehitha. Ngai-rĩ agoka akamũria wamenya atĩa wenjaga, korĩire mũtĩ ũrĩa ndakwĩrire ndũkarĩe, ũguo kawĩneanĩte ũhoro-inĩ ũrĩa ndakwĩrire, ndagwĩkĩrĩire mũkana ngĩkwĩra ndũkeneane arĩ guo nĩgetha ũthure gũthamakagĩrwo nĩ wega wakwa, gũthiĩ na mbere gũthamakĩrwo nĩ wega wakwa. Kaĩ wĩneanire Adamu nake akiuga nĩ mũndũ wanja akiuga nĩ nyamũ ya thĩ. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kumanagia na hau makeheo consequences, na nĩngwaria kĩrĩa gĩcũngagĩrĩra mũndũ gũthamakĩrwo nĩ watho, tondũ kwĩ maũndũ mekuo marakora andũ maugage nĩ ihumo ti kĩhumo, nĩ tondũ wa ũrĩa atĩ ona wĩtĩkĩtie-rĩ, ona wĩtĩkĩtie atĩ no ũragio nĩ kĩhumo, ona wĩ thĩinĩ wa Kristo no ũragio nĩ kĩhumo, nĩ irumi, nĩ maũndũ marĩa mothe monekaga thĩinĩ wa bamĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ rũirigo kũna, Kristo nĩ rũirigo kũna, ũrĩa wothe wĩ thĩinĩ wake gũtirĩ ndeto ta icio ingĩmũkinyĩrĩra. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ arĩ na aria baba nĩ kũthiĩ ngĩheanaga consequences cia mũndũ gũthamakĩrwo nĩ watho, consequences cia mũndũ gũthamakĩrwo nĩ watho. So kiugo kĩa Ngai ngĩthoma-rĩ ndĩrenda kuga ndĩraria ũhoro wa wĩhia. Wĩhia-rĩ nĩkĩ? Tuona o mbere-rĩ, ndauga o mbere-rĩ wĩhia nĩ kwĩyeheria, wĩhia nĩ kwĩyeheria wega-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩkĩ? Tondũ Adamu arĩ wega-inĩ wa Ngai, arĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa kĩamũtũragia muoyo, agĩcoka akĩyeheria, ti kweherio, ti gũbocirwo kwehera, no nĩwe mwene wathurire, we mwene nĩwe wathurire kwĩyeheria wega-inĩ wa Ngai. Magĩthura gũthikĩrĩria mũgambo wa mũcukani, magĩtirika mũgambo ũrĩa wĩ wa Ngai ũrĩa warĩ wa kũmũtũria muoyo, tondũ Ngai endete mũndũ ũyũ okorwo rĩu nĩ egũtũra wega-inĩ wake, atũre wega-inĩ wake nĩ tondũ wa ũrĩa athurĩte gwĩka ũguo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Johana 3 mũhari wa 18. Johana nĩ 3 mũhari wa 18 nĩgetha tũigue atĩrĩrĩ
uria rauga ndiraria uhoro wa wihia niki tondu wihia no utaurwo na njira nyingi no ndirenda kwaria uhoro wa wihia uria guo wihia meini kana kihumo kia wihia kia mundu gwitwo mwihia ri kihumo kia mundu gwitwo mwihia niki kiugo kia Ngai kirauga atiriri thiini wa kiambiriria 3 mweri wa 18 no nyambiririe 17 amu Ngai ndatumire Mũriũ thi acirithie kirindi tiga kirindi kihonoke ni undu wake uria umwihokete ti wa gucirithio uria nake utamwihokete ni arikitie gucirithio tene agagituo mwihia ni undu ndehokete ritwa ria Mũriũ wa Ngai wa mũmwe. Haleluya. Oguo kiugo kia Ngai kirauga atiriri nake Ngai ndatumire Mũriũ gũkũ thĩ nigetha acirithie kirindi gia gũkũ thĩ no Ngai atumire Mũriũ nigetha na undu wake ri kirindi gia gũkũ thĩ kihonoke. Kihonokaga atia? ni tondu wa kumwihoka no ucio Kristo Jesu ri niwe ndiraugire niwe muti wa muoyo. So uria wothe wa mwihoka ucio akahonoka. Kiugo kia Ngai gikauga atia 18 ati tondu uria wothe umwihokete ri ucio ti wa gucirithio. Unyita ucio ti wa gucirithio. Oguo ni kuga atiriri andu aria mehokete Kristo Jesu acio ti agucirithio. Acio ti agucirithio already ni mehereire cira. Oguo gutire cira umetereire wa kuregana no ni marikitie kweherera cira niki ni tondu ni magite thiini wa Kristo Jesu ariwe mwathani witu na muhonokia. Kiugo kia Ngai gikauga atia nake uria utehokete ucio Mũrũ wa Ngai ucio ni arikitie gucirithio. Ni arikitie gucirithio na agatuirwo ati ni mwihia. Ndirenda kuga atiriri hindi iria mundu atwarwo igoti-ini riri ria kimabũrũri ri hindi iria mundu atwarwo igoti-ini ri kiugo kia guthiaga atia? Hindi iria mundu atwarwo igoti-ini mundu kiria ambaga gwika ri ni gucirithio. Hindi iria wacirithio ri kiria wikaga warikia gucirithio ni gutuirwo. Oguo wambagirira na gucirithio ugacoka ugatuirwo. So watuirwo ri ukohwo niki giakuona ituiro riria rieka atia? Riatuo kumana na gucirithio. So kiugo kia Ngai kiuga atiriri nake uria utehokete Mũrũ wa Ngai ri ucio ni arikitie gucirithio. Oguo ti ni agacirithio, ti ni agacirithio. Yauga atiriri ni arikitie gucirithio uria utehokete Mũrũ wa Ngai niki ni tondu wa kwaga kumwihoka ri ni arikitie gucirithio na cirithio ri agatuirwo. Oguo already ni mutuire ati ni mwihia kuririra kiugo kiu. Oguo wihia niki? Wihia niki? ni kurega Kristo Jesu. Kindu kia mbere wihia uria mundu gwitwo Adamu ehirie naguo ri ni wa kweyaheria wega-ini wa Ngai. Oguo kweyaheria kuu eyaheririe nakuo ri ni kuga atia? Ni gukana akanire wega wa Ngai uria uturaga muoyo, uria watumite ahonoke, uria watumite atuo muthingu, uria watumite mundu gwitwo Adamu aturage muoyo, agiage na thayu, agiage na gikeno. Oguo agicoka akiukana. Aukanire na njira iriku? Na njira ya kwineana. Una njira ya kwineana uhoro-ini wa guthamakagirwo ni kirikaniro kingi kiriku kiria kia watho, na nikio muti uria wa kumenyithania wega na uru. Hindi iria arĩire maciaro ma muti ucio ri ni kwineana eneanire uhoro-ini wake wa watho, guthamakagirwo ni watho. Oguo kiugo kia Ngai gikauga atia kuringana na uhoro ucio? Oguo mundu ucio agituirwo ni mwihia. Oguo wihia niki? Mundu wothe wiyeheragia kirikaniro-ini kiria kia muoyo akeneana uhoro-ini wa guthamakirwo ni watho ri mundu ucio atuagwo mwihia. Niki? Tondu niaga kwihoka Mũrũ wa Ngai, niakana Mũrũ wa Ngai. Oguo wihia wa mbere niki? Ni kwaga kwihoka Mũrũ wa Ngai. Uria wothe utehokete Mũrũ ucio wa Ngai ri, uria wothe utamwihokete ni arikitie gucirithio, etonyagia cira-ini,
agacirithio na rĩkia gũcirithio rĩ agatuo mwĩhia. Atuo mwĩhia nĩkĩ? Nĩ tondũ ndehokete mũrũ wa Ngai. Ũguo mũndũ wothe ũtehokete mũrũ wa Ngai, mũndũ ũcio nĩ mwĩhia. Ũguo nĩwanyita, ũcio nĩguo wĩhia ũrĩa wa mbere. Na reke ngwĩre kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria wĩhia ũcio ũngĩ rĩ, wĩhia wa mbere tũrona thĩinĩ wa Edeni rĩ, wĩhia wa mbere thĩinĩ wa Edeni rĩ nĩ wĩhia wa kwĩyeheria wega-inĩ wa Ngai, gũkana wega wa Ngai. Gũkana wega wa Ngai nĩ atĩa? Mũndũ wothe ũrĩa ũkoragwo wega-inĩ wa Ngai, mũndũ ũcio agacoka akagarũrũkĩra ũhoro ũngĩ rĩ wa watho rĩ, agathengagĩrĩra he Ngai, agereire egiritanĩti na watho, ehocetie he watho. Mũndũ ũcio rĩ atuagwo mwĩhia. Nĩkĩ? Tondũ ndehokete mũrũ wa Ngai. Arĩa mehokete mũrũ wa Ngai arĩwe Kristo mathengagĩrĩra he Ngai, moi metĩkĩrĩkaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa Kristo Jesu. Haleluya! Ti tondũ wa ciĩko ciao, ti tondũ wa gwĩka maũndũ marĩa mathane, no twĩtĩkĩrĩkaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Nĩ tondũ ũcio nĩwe twĩhumbĩte, ndwarĩkia kũmwĩhumba rĩ tũthengagĩrĩra mbere ya Ngai, tũgetĩkĩrĩkaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa Kristo Jesu mũrũ wa Ngai wa mũmwe. Ũcio nĩwe watuĩkire ũthingu witũ umĩte kwĩ Ngai, na thĩinĩ wake kiugo kĩa Ngai kĩaugire atĩa? Atĩ nĩ tũtuĩkĩte ũthingu wa Ngai. Ũguo ndũngĩcoka gũthengerera he Ngai rĩngĩ na njĩra ya gwĩka maũndũ marĩa mathane, weciragie nĩ ũretĩkĩrĩka atĩ irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo nĩcio cigũtuaga mũthingu. We nĩ kwĩyamũrania wĩyamũranĩtie na wega wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Haleluya! Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Atĩ nake ũrĩa ũtamwĩhokete ũcio nĩ arĩkĩtie gũcirithio na agatuo atĩ nĩ mwĩhia, nĩ tondũ ndehokete mũrũ wa Ngai ũcio wa mũmwe. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Galatia, thĩinĩ wa Galatia 5 mũhari wa kuma 4 ĩrauga atĩa? Kiugo kĩa Ngai ndĩronania wĩhia ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Adamu atuĩrĩirwo naguo, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ wĩhia ũrĩa Adamu atuĩrĩirwo naguo rĩ, ona ihinda rĩrĩ rĩ ũngĩaga kwĩmenyerera no ũtuĩrwo na wĩhia ũcio. Na andũ aingĩ maikarĩire ituĩro rĩu, andũ aingĩ nĩe matuagwo ehia nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nĩkĩ? Tondũ wĩciragia nĩ wĩhokete mũrũ wa Ngai, no ma nĩ atĩ ndũmwĩhokete. Kwĩhoka mũrũ wa Ngai nĩ atĩa? Nĩ kwĩhoka wĩra ũrĩa, nĩ kwĩhoka kĩndũ kĩa mbere, nĩ gwĩtĩkia ũrĩa Ngai, nĩ gwĩtĩkia Ngai. Wetĩkia Ngai rĩ wĩhokaga mũriũ, wehoka mũriũ rĩ direct nĩ gwĩtĩkĩra wĩtĩkagĩra wĩra ũrĩa arutire, atũmirwo ũthingu witũ, ũgetĩkĩra atĩ nĩ ũcio nĩguo ũthingu waku, ũgetĩkĩra ũcio rĩ nĩ tondũ wake, nĩ tondũ wake nĩkĩo wĩtĩkĩrĩkaga nĩ Ngai. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota gũkũiguithania na Ngai o tiga Kristo Jesu mwathani witũ, ũrĩa wĩ nake mũriũ ũcio ena muoyo wa tene na tene, ena thayũ, ena gĩkeno. Naguo mũtĩ ũcio ndĩraria ũhoro waguo arĩguo Kristo wonekaga wega-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. So Adamu akĩyeheria, akĩyamũrania na ndeto icio, akĩyamũrania na muoyo, eyamũrania rĩ kumanagia na hau atuirwo mwĩhia. Ũguo wĩhia nĩkĩ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩyeheria wega-inĩ wa Ngai. Kwĩ mũndũ wĩyeheragia, mũndũ weyeheria rĩ nĩ kuga ararĩ he hĩndĩ ararĩ wega-inĩ wa Ngai. Nake mũndũ wothe wagaga kwĩhoka mũriũ rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ no akorwo ndarĩoka. Ũguo ndarĩoka no nĩ aregete kwĩhoka mũrũ wa Ngai. Ona kũngĩthima nĩ iguĩte ũhoro, ona kũngĩthima nĩ kwarĩtio ũhoro wa Kristo Jesu, no nĩ atĩrĩrĩ nĩ aregete kwĩhoka mũrũ wa Ngai ũrĩa wa mũmwe arĩwe Kristo Jesu. So kiugo kĩa Ngai ndauga atĩrĩrĩ wĩhia nĩkĩ? Nĩ kũrega mũrũ wa Ngai ũrĩa wothe ũtehokete Kristo Jesu. Ũcio rĩ etonyagia ituĩro-inĩ, nĩ arĩkĩtie gũtuĩrwo na agacirithio atĩ mũndũ ũcio nĩ mwĩhia.
Oguo wehia ri niki ni kurega Kristo Jesu. Undu ucio ungi wa keri wehia niki ni kwiyeheria wega-ini wa Ngai. Tondu aria meyeheragia wega-ini wa Ngai uria kuri ni atiriri andu acio ri meamuranagia na muoyo uria wa tene na tene na thayu. Kiugo kia Ngai thiini wa Galatia kirauga ati 5:4 kirauga o inyue mwendaga gutuo thingu na undu wa watho ri nĩ mũtigithũkanĩtio na Kristo. Oguo kwe andu mathengagĩrĩra me Ngai makĩenda gũtuo thingu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekaga. Kĩndũ kĩa mbere acio nĩ matigithũkanĩtio na Kristo. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Kristo rĩ tũkoragwo tũkĩgweta ũhoro wa wega wa Ngai. Oguo kwĩyamũrania na Kristo rĩ mũndũ ũcio akoragwo yamũranĩtie na wega wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo wega-inĩ wa Ngai aregane na Kristo. Nĩkĩ? Tondũ wega wa Ngai nduonanĩtio Kristo atanaguũranĩrio. Anabii ona watho rĩ watũraga waragia ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũgoka kũguũranĩrio thutha-inĩ. Naguo wega ũcio wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo rĩ wega ũcio rĩ nĩguo wonanirio na ũndũ wa Kristo Jesu ũrĩa warĩtio ũhoro wake nĩ anabii, ũrĩa watho warĩtio ũhoro wake. Oguo tũkĩaria ũhoro wa wega wa Ngai rĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa Kristo ũrĩa weamũranie na wega wa Ngai rĩ akoragwo eamũranĩti na Kristo Jesu. So ũrĩa wendaga wothe na mũthikĩrĩrie arĩ na aria baba thikĩrĩria tu na Ngai amũteithie. Iguai na mũmenye Ngai amũteithie one kuga atĩa. So mũndũ wothe ihinda rĩrĩ wĩhokaga watho, mũndũ wothe ũthekagĩrĩra Ngai oĩ atĩrĩrĩ atuagwo mũthingu nĩ watho, mũndũ ũcio rĩ nĩ amũranĩti na wega wa Ngai. Oguo kĩrĩa mũndũ ũcio ekaga atuagwo mwĩhia. Atuagwo mwĩhia. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩarega nĩ mũgarũ. Mũndũ ũcio nĩagarũrũka ũhoro-inĩ wa kwĩhoka mũrũ wa Ngai arĩwe Kristo Jesu. Mũndũ ũcio nĩ atuĩka mũgarũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa? Atĩ nĩ kũgũa agwĩte mũgagĩtigana, nĩ kũgũa mũgwĩte mũgagĩtigana na wega wa Ngai. Oguo kũgũa nĩkĩ? Kũgũa nĩkĩ? Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũgũa. Kũgũa nĩ kwaragio mũno na kũgũa rĩ nĩ kũwĩyo. Yes, kũgũa nĩ rĩrĩa mũndũ atharia na ndeto icio nĩ njega, no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ he handũ hatatindagĩrĩrwo. Kũgũa nĩkĩ? Nĩ rĩrĩa mũndũ eyeheria wega-inĩ wa Ngai. Angĩkorwo ũrarĩ wega-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, warĩkia kwĩyeheria wega-inĩ ũcio rĩ ũkagarũrũkĩra ũhoro ũngĩ ũgacoka ũkehoka ũhoro ũngĩ na makĩria wa watho. Nĩkĩ? Tondũ Ngai ndendete tũthamakagĩrwo nĩ watho. Ngai endete kĩ? Tũthamakagĩrwo nĩ wega wake. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Mũtĩ ũcio wa kũmenyithania wega na ũũru rĩ nĩguo watho. Adamu akĩneana ũhoro-inĩ ũcio nĩgetha ũmũthamakagĩre. Mũtĩ ũcio rĩ nĩguo watho. Ũrĩa wothe wĩthekagĩrĩra Ngai, ũrĩa wothe wĩneanaga ũhoro-inĩ wa watho, mũndũ ũcio rĩ nĩ kũgũa agwĩte agatigana na wega wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Hallelujah. Narĩ korwo tu, narĩ korwo kwĩ mũndũ ũngĩigua ataũke. Narĩ korwo kwĩ mũndũ ũngĩigua ataũke. Narĩ korwo kwĩ mũndũ ũngĩigua amenye ũrĩa ndĩrauga, ũrĩa roho arauga. Narĩ korwo tu kwagĩa nĩgetha andũ mehoke mũrũ wa Ngai. Andũ mathekagĩrĩra Ngai mamenyete atĩrĩrĩ twĩtĩkĩrĩkaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Ũrĩa ũtamwĩhokete ũcio nĩarĩkĩtie gũcirithio na agatuo mwĩhia. Nake ũrĩa wothe wĩhokaga ũhoro wa watho, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Atĩ mũndũ wothe ũrĩa ũkoraga mũndũ atĩ ũrehoka irĩra cia watho ũcihingie nĩgetha ũtuo mũthingu. Reke ngwĩre we ndũngĩhota gũtuo mũthingu we ũhikanĩtie tondũ wa kwaga gũthekerera mũtumia, tondũ wa gũkorwo ndũrĩaga ngũrwe, tondũ wa gũkorwo ndũrĩaga nyamũ iria ciathanĩtwo. Nĩkĩ? Nĩ tondũ maũndũ macio rĩ, maũndũ macio ũngĩmehoka hĩndĩ ĩrĩa waga kũmeka nĩguo tuagwo mũthingu, hĩndĩ ĩrĩa waga kũmeka nĩguo ũkoragwo wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai.
my friend we watho-ini oguo nĩ tweheretio Kristo nĩ ũndũ wa Kristo Jesu rĩ nĩ tweheretio goro-inĩ wa kwĩhokaga watho wa kwĩhocagia watho-inĩ wa gwĩtĩkĩrĩkaga nĩ tondũ wa watho nĩ twehereirio goro ũcio nĩgetha twĩhokage mũrũ wa Ngai arĩwe Kristo Jesu ũcio mwathani na mũkũri wa maroho maitũ ũcio nĩwe watũkũrire no cio nĩwe ũtũmaga twĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo gũkena nĩ acio mamwĩhokete ũguo kũgũa rĩ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ andũ acio mathiaga he Ngai na ũndũ wa watho na ndauga kĩhumo kĩa watho nĩ Ngai no Ngai gũtirĩ handũ endete mũndũ agathamakĩrwo nĩ watho unyite ũhoro ũcio so ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wĩhia rĩ nĩkĩ wĩhia rĩ nĩ kwĩyeheria wega-inĩ wa Ngai angĩkorwo ararĩ thĩinĩ waguo na ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ gũkwaga kwĩhoka mũrũ wa Ngai ona kũngĩthima nĩ wĩiguĩte ũhoro wake mũno no ndũmwĩhokete ũcio nĩguo wĩhia ũyũ weheria wega-inĩ wa Ngai rĩ na ũyũ ũtehokete mũrũ wa Ngai rĩ andũ acio nĩ amwe tondũ matuagĩrwo othe rĩ nĩ ehia so mũndũ gwĩtwo Adamu wĩhia ũrĩa twĩrĩirwo nĩ ũcio nĩkĩ tondũ nĩ eheri wega-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo hau nĩho atũraga so kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Aroma 3 enda thome thĩinĩ wa Aroma 3 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ Aroma 3 mũhari wa 23 njĩrĩga kũmĩthoma ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Aroma 3:23 nĩgũkorwo reke thome 23 nĩgũkorwo andũ othe manahĩtia thĩinĩ wa Agalatia ti Aroma Agalatia 3 mũhari wa 23 ĩrauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ ũhoro ũrĩa wa gwĩtĩkia ũtanakinya twarangagĩrwo nĩ watho ta tuohetwo nĩguo tũgĩgakinyĩrĩrwo nĩ wĩtĩkio ũrĩa warĩ wa gũkaguũranĩrio thutha ũguo noguo watho watuĩkire o mũtũtwari wa gũtũkinyia gwĩ Kristo Jesu nĩguo tũtuo athingu nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka no rĩu ũhoro wa gwĩtĩkia ũkĩrĩ mũkinyu rĩ nĩ tũtigĩte gũtwaragwo nĩ mũtũtwari no arĩ watho ũguo no rĩu ũhoro wa gwĩtĩkia ũrĩkĩtie gũkinya rĩ rĩu ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩkĩtie gũkinya rĩ nĩ tũtigĩte gũtwaragwo nĩ watho arĩguo warĩ mũtũtwari ũguo mũndũ wothe ihinda rĩrĩ rĩa wega wa Ngai ũtwaragwo he Ngai wiguithanagio na Ngai nĩ watho rĩ mũndũ ũcio kĩndũ kĩa mbere ndũngĩtĩkĩrĩka na kĩndũ kĩngĩ nĩ kũguo gwĩtio gatigana na wega wa Ngai na ũgatuo mwĩhia nĩkĩ tondũ wĩhia rĩ nĩ kwĩyamũrania na wega wa Ngai ũguo angĩkorwo nĩ kũrĩ wĩhia rĩ wa mbere rĩ wĩhia ũcio nĩkĩ nĩ kwĩyamũrania na wega wa Ngai na kũrega Kristo Jesu wathoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Aroma kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ Aroma 7:7 kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ reke tũthome mũhari wa rĩwe 7 gwakĩhana ũguo rĩ tũkiuge atĩa githĩ watho nĩ ũndũ ũmwe na wĩhia kũrwaga gũtuĩka ũguo no rĩrĩ thengia watho rĩ ndingĩamenyire ũhoro wa wĩhia amu gũcumĩkĩra ndingĩamenyire ũhoro wakuo thengia watho oigire ndũkanacumĩkĩre 8 ĩndĩ wĩhia tondũ wa gũkĩona kamweke nĩ ũndũ wa rĩathani rĩu ũgĩgĩthugunda ũcumĩkĩri wa mĩthemba yothe thĩinĩ wakwa ĩndĩ wĩhia tondũ wa gũkĩona kamweke ũgĩgĩthugunda ũguo wĩhia rĩ nĩ ũthugundaga wĩhia tuona nĩkĩ nĩ kwĩyeheria wega-inĩ wa Ngai kana kũrega mũrũ wa Ngai kũmwĩhoka ũguo ũcio nĩguo wĩhia so kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ naguo wĩhia rĩ ũgĩgĩthugunda ũguo wĩhia ũcio rĩ wĩhia nĩkĩ nĩ kũrega mũrũ wa Ngai
uria uturaga muoyo. So wei ucio ri wa kurega muru wa Ngai kana kweyeheria wega-ini wa Ngai ri ni uthugundaga mawehia mangi. Uguo wei ucio ri wa kurega Kristo Jesu ri wa kurega wega wa Ngai ri wei ucio niguo uthugundaga utharia, niguo uthugundaga umaraya, niguo uthugundaga kuragana, niguo uthugundaga guturaniria uru ngoro na macio mangi mothe mathugundagwo niki ni wehia. Wehia niki ni kuregana na muru wa Ngai, ni kuregana ni kweyeheria wega-ini wa Ngai uria mundu ugwitwo Adamu eyeheririe. So mundu ugwitwo Adamu ri arikia kweyeheria wega-ini wa Ngai ri kiugo kia Ngai kirauga atia? Kiugo kia Ngai thiini wa Roma 5, thiini wa Roma 5, Roma 5 ri irauga uu, Aroma 5 kuma muhari wa 12 irauga atiriri gwakinya hau ri uhoro utarie uu kwehia kwa mundu umwe ri nikuo gwatumire mehia matonye guku thi, nakio gikuo gigitonya ni undu wa mehia, nakio gikuo gigitonya ni undu wa mehia. Tondu ucio gikuo gigikihunja kuri andu othe ni gukorwo ni makihirie othe. Uguo ni tondu wa kwehia kwa mundu umwe ri nikuo gwatumire andu mathamakagirwo ni wehia. Uguo neta kuga wehia ugitonya guku thi ri ni kuga atiriri wehia ukiambia guthamakagira andu niki? Tondu wa kwehia kwa mundu umwe ni wehia uriku? Wa kweyeheria wega-ini wa Ngai. So mundu ugwitwo Adamu ehia wehia ucio ri generation iria yothe yokire thutha wake ri othe matuirwo ehia niki? Tondu ehia ri eheririo wega-ini wa Ngai, eheria wega-ini wa Ngai ri ndangihotire gutura wega-ini wa Ngai. Niwe wambire kweyeheria naki na kwineana uhoro-ini ungi umuthamakagire. Ngai agicoka we mwene ri ndeto iyo akifulfill matua make ri akimahingia na undu wa kumuruturura mugunda-ini ariguo wega wake. Tondu ndungitura arikia kurutururwo ri arikia kurutururwo ri kiria gwathire ni atiriri mambia kugia ciana ri ciana iria ciothe ciageirwo ni mundu ugwitwo Adamu, iria ciothe mageire ciaciarirwo itari wega-ini wa Ngai, ciaciarirwo ciiku, ciaciarirwo already riria meneanite kirikaniro-ini kia watho. Uguo ni kuga atia? Ni kuga ciana iria ciothe ciaciarirwo ri itiari wega-ini wa Ngai, ciaciarirwo iri cia guthamakagirwo ni watho. Uguo ni kuga atia? Mundu wothe uciaragwo ri mundu ucio aciaragwo ri wa guthamakagirwo ni watho o nginyanagia hindi iria agakinya gutua matua makwineana uhoro-ini wa wega wa Ngai we mwene. No ciana iria ciothe ciaciarirwo thutha ucio ri ciaciarirwo nja ya wega wa Ngai. Uguo ni kuga atia? Ni kuga maciarirwo matari wega-ini wa Ngai. Nikio kiugo kia Ngai kiuga atia? Othe ni makihirie na wehia uriku? Tocio Adamu ehirie niki? Tondu ona kungithima tio matuire matua ni Adamu ri we niwe ithe wa andu aria othe macokire guciarwo. Uguo ni kuga atia? Matuirwo ehia ni tondu wa wehia wa Adamu. Uguo ni tondu wa Adamu kweyeheria wega-ini wa Ngai ri ni kuga agituma ciana iria ingi ciothe iciaragwo ni itari wega-ini wa Ngai, na tondu wa gukorwo matire wega-ini wa Ngai ri makonagwo mari ehia. Makonagwo mari ehia, no ti tondu wao ene, ni tondu wa Adamu. Uguo ni kuga atia? Mundu wothe uciaragwo aciaragwo ari wa guthamakagirwo ni watho nginya hindi iria akeneana we mwene, nginya hindi iria akeneana we mwene. Otiga aciari riria hindi iria mathamakirwo ni wega wa Ngai ri, na ndiraria uhoro wa guthamakirwo ni wega wa Ngai pure ri hatari uhoro wa gukururania na watho. Riria ciari marathamakirwo ni wega wa Ngai ri direct ni kuga atiriri
nĩ tondũ wa ũrĩa me wega-inĩ wa Ngai. Ona mwana ũyũ aciarwo rĩ, aciaragwo ũguo wega-inĩ wa Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa akagimara kũhota gũtua matua we mwene. Ũguo mwana ũcio agitagĩrwo na ikarage wa kĩrĩkanĩro kĩu mwe thĩinĩ wakĩo nginya hĩndĩ ĩrĩa agakinya we mwenyewe mũgima wa kũhota gũtua matua, wa kũhota gũthura, nĩgetha athure gũikara wega-inĩ wa Ngai kana athure gũthamakagĩrwo nĩ ũhoro wa watho. Nĩmũranyita ũhoro ũcio? So kiugo kĩa Ngai kiuga acio angĩ othe rĩ matuirwo ehia. Ũhoro wa gĩkuũ nĩngũaria no acio angĩ othe rĩ matuirwo ehia. Ũguo kĩrĩa gĩatũmire andũ makuage nĩkĩ? Nĩ tondũ othe nĩ matuirwo ehia nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Adamu. Ũguo gĩkuũ rĩ kĩarehirwo nĩ mũndũ ũmwe. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kwĩneana ũhoro-inĩ wa gũthamakagĩrwo nĩ watho, tondũ wega-inĩ wa Ngai nĩho mũndũ ũyũ atũraga nginya tene. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai rĩ ndĩrenda kwamba kũrũgamĩra hau thĩinĩ wa Aroma 5:12. Aroma 5:12 nĩho ngwamba kũrũgamĩra, na ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ aitũ, nĩ wega kwĩmenyerera na kwĩhũga. Rekei tũtige gũthamakagĩrwo nĩ watho. Watho rĩ bata waguo nĩkĩ? Nĩ kũmenyaga, ũbatiĩ gũtũmenyithagia atĩrĩrĩ ũyũ nĩ wega na ũyũ nĩ ũru, tondũ gũtirĩ hĩndĩ rĩu watho ũngĩhota kũ-withdraw. Ona kũngĩkithima Kristo nĩ okire rĩ, watho ndaheririe ũrĩ o kuo. Nĩkĩ? Nĩgetha ũtũmenyithagie ũyũ nĩ wega na ũyũ nĩ ũru. Ndeheririe watho, ĩndĩ nĩeheririe ũhoro wa gũthamakagĩrwo nĩ watho kũrĩ arĩa othe me thĩinĩ wake. Tũtithamakagĩrwo nĩ watho, no nĩ ũtũmenyithagia ũyũ nĩ wega na ũyũ nĩ ũru. Ti twĩhokage Kristo mũrũ wa Ngai, nĩgetha thĩinĩ wake tũgĩage na hinya wa kũhota gwĩka maũndũ marĩa mothe mega marĩa Ngai we mwene athugundire mekagwo, na marĩa Ngai athugundire nĩgetha matũre matungatĩtwo. Ũguo hau nĩho ngwamba kũrũgamĩra. Mwathani enda rĩ nĩngũtwarithia ũhoro ũcio na mbere nĩgetha tũthome na tũtaũke. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wendani wa Ngai ithe witũ naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. Hallelujah.